Ona korwo gatiba nĩ ihete mutumia wĩyathi wa gũkorwo na migunda, gĩcunjĩ kĩa 99 kĩa migunda yothe bũrũri-inĩ nĩ arume. Komiconi ya migunda yugĩte ũyũ nĩ ũgwati kuona atumia nĩo mahuthagira migunda kũrĩ arume. This workshop is timely in that it will address this particular issue, and I think the most direct way is really to influence policy to make sure that access to land is both available to both men and women equally. Komiconi ĩno yugĩte mawatho marĩa meho magwĩtĩkia ũndũire wa ndũrĩrĩ citiganĩte nĩguo tũmĩte atumia mage kanya ga gũkorwo na migunda, ũndũ ũrĩa komiconi ĩno ĩrauga ũrĩmi nĩ ũthiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene na handũ haguo Akenya aingĩ marenda gwaka nyũmba cia gũkomborithia kana gũikara. The biggest challenge is our cultural practices. In some communities you do understand that once a woman is married out, they are not given land where they came from, where they were born. Of course, the constitution has now allowed that they can be given. Settlement schemes that have been initiated, adjudication sections that have been initiated in this country, we have seen the number of women who are owning land individually or jointly with their husbands increasing tremendously. Rĩu komiconi ĩno nĩ ĩreka ũthuthuria mũkindĩrĩku wa kũmenya ũrĩa andũ manyitĩrĩire mĩgũnda na thutha ũcio ĩrute mwerekera. Oho ataramu marauga nĩ wega gwĩkĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atumia nĩ megwatĩra mĩgũnda, ũndũ ũrĩa ũngĩongerera maciaro na irio bũrũri-inĩ. They are not having enough access. The figures that we might only have is that if you increase by 1% access of women to land, that 1% translates into a significant increment in their incomes. Thama ya andũ kuma mĩgũnda-inĩ gũthiĩ taũni-inĩ nĩguo ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte wongereire wagi wa irio, tondũ anake na airĩtu arĩa magĩrĩirwo gũkorwo mĩgũnda-inĩ makĩrĩma nĩ mathamĩte magathiĩ taũni-inĩ. I'm only giving the example of Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.